of course in the search of kingpin urumwe wa kirima na maundu mangi maingi ni tuona ciarimo so hakinya ni kereka ria kayo karuriri ni tukoragwo tugikimurika tugakirora maundu mau tugakiona tondu maundu ma mothe ni mahutagia uthii wa nambere no teti wa bururi witu wa Kenya. Of course witutiriria mundu gwitwo Maina Kihumo ni akirikia gukorwo agitamburukia maguru kugo ni gukorwo agikiuna na njungwa na togori tukahinda gatakiri kuraihu na ni rithiete haraya no ndicokereria umuthi ari muthenya wa Wednesday ni tukumurikaga kindu gigwitwo relationship tugakimurika kindu gigwitwo marriages na mweri wa June gwenda kuga wa July ndio kike atuma ndikorwo ndi mweri umwe mbere mweri wa June ukoragwo kimurika men's mental health awareness ni men's mental health awareness month kana ni muthenya uria wikagirirwo uritu hakinya ni ugima wa meciria wa arume na ni tugukorwo tugikiariria maundu mau thiini wa ikereka riri ukite tondu arume ni mahutagio na njira nene cases cia kwiruta muoyo hari arume ni nyingi muno makiria na gukona arume ni tamaragomero kugo ni tugukorwo tugikiaria maundu mau tukimakuruhania na relationship ni tugukorwo tugikinyitanira na ageni aitu rucini rwa umuthi no mbere ndaya ni tukinyukia ikereka ria kayo karuriri wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukai gukorwo kinyegenyura mutambo gwendithirie wiroreri mwega na uthie na mbere gukorwo gitwariria kugu kwa hinda riri negerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro ikereka ria kayo karuriri athi na mbere na gututiriria Kihumo. Oh yeah. Thank you. Niwega muno makiria tukomba kwinikiria ici cia ngatheti hanini. Yes. Maundu mere mathuma ma IMF drona me haha uguo. Tondu ndeto igoti ni kenete IMF muno. Ndenda bugu akorwo tuthathaurira makiria niki kirathie na mbere. The fact that ni turirihaga igoti ringi nigetha mahote gukorwo magikioya kiria gikiao no ni tumagituhete roni no ni ukombo okay no kendiga gukenirira ari ni ndeke ni gwikana no ta gutuo ngombo but let me ask you gutuo kana already we had because umenye wa mbere roni ro tuheagwo in dollars I got that of course it's in dollars no uria dollar rathie igicenjagia no guro ni kuongererekaga kiongererekaga yes na chances ya dollar kugwa itikoragwo ikigwo kugwithia gikiambataga kugwo no we tari we uhete mundu runi na agakobithia ri ndegukorwo ndegukorwo wikena ni uria gukorwo agikuri hacekeri njega ni thirikari ni menye tie gutukuithia mirigo mingi muno ni tukuithirie muno mundu angikoma ari mone gukira bakubatara hau kuregeria kidogo no let me tell you marorete bakona muko na capacity muko na capacity no arikana tukienjereria thirikari eno he mundu watu boss Gladys Sholei muro maromia musibi mutikaiya mutiahetwo warning ni atwirire she saw it coming yes na kio turagerera maya ni sawa tigena thia tukiumireria musibi akoni atwikire ugo mirigo murakuithio well nenjugaga atiriri Kihumo and I always say this na gacokera by the way I don't think korwo Akenya ni mona gore marekiro ni mbeca ciao ri they would know apro utigikogwo na maundu maya ithu tukoragwo twihatikaine tondu tutionaga uria sekeri ireka magoti mau mareka yes reke tutirihana na mundu gwitwo nganga twetereire muheshimiwa Gakuya na muheshimiwa Mugo tondu acio muthi nio nekuhoka ni megugika tondu thirari ingi ni magitanyitwo gukorwo kuria ke tuhoke ni megukinya buge mara gukinya ni tuku umuthi gukorwo ndi haha na haha mimi na TV oi tukageria megukorwo magituhinyiriria tugakorwo turiona haha rucio I know na haya ngemeterithagia ni ngematiraga makaga mathiaga gwetigirira haraihu mundu othe ni athie auge tuigue hakuna interesting that negerie Mwaro buge ni mamakagwo register ani nginya sign ni waingira so di no tathiaga matoke ni mwandoka doke maita manana oyo wikioja ndia tirite maita ga 60 78 mena ugakuria keinde mune Mwaro mutwarithie na mbere thank you ni ndicokereria haha tukiariririe maundu megie rume oh yeah yes
Thank you. No gomoro makiria acio nino ni mwaro wa ngethe mwihoko wa Kiambu aroni gwa kinya kinyo ararigwo ru tugwika ate mambia kurangiririo thi u aya ya tongoria Kiambu ire maguthia nae. Okay, na no gukuririkania ndina mbeca na otoguno nsizia akunengereria icio ni ati tukiriona ingi tukiinikiriria kereka riri kuhitukira M-Pesa paybill number ya 137171 account ni mwandikende mwakei mirongo rikende na kenda na nigetha ukorwo kihotane ciringi 3,300 kana bonus ya ngiri komito kaini kereka riri alia ikerekaria keri 3,300 kana bonus ya ngiri komito kuhitukira 137171 andika kei mirongo rikende na kenda. Okay, Mbugua karibu tena. No tatana ba kwali horo wa budget ri. Ndaigwa no ni aiga atina ndagwita andu marairie horo wa thuri. Ona ite toge ore gwitana twaririe horo wa atumia muthenya umwe. Tira mbere. Atiriri. Tutika no sito serious ira. No sito serious ira serious ira. Ndetwe no karata tumathini wa the standard na ndari karata tinahutia ndetwe ya karata kana by mugwa 4 na 5. Karata kana by 4 na 5 karario horo wigie budget ino 2024. Aturero big picture and the hand of the IMF. What the critical by the IMF, World Bank at odds on Kenya's tax policies. Na omarona ni atotithiete uru ungioria mundu gwitwa IMF na World Bank no ni ati ona kahenda tubesa turatwikire tuguka tondu riu thirikari ya Kenya yathire kwiyariria he World Bank tondu nitwakombaga mbeca kuma kwi andu aria makombithagia na kindu gwitagwo market rate twathia kwi mabengi na kuri andu aria makombithagia mbia murimo no riu ri tugicenjia policy at one point tukiuga atiriri tondu World Bank na IMF mena mbia cia raitha raithiri ni tuthi kurio ngetha tuone kana ni megutukombera mbia no ririkana hindi ya Kibaki ri tutiakombaga kuma kwi World Bank na tutiakombaga kuma kwi IMF na hindi one twari na wiyathi wa gisiasa wa kuga ati thirikari no ike maundu maria mothe kwenda gwika no tha ici the moment maheo mbia ni IMF kana ni World Bank ni menda muno kumenya mbeca ici turamunengera mukuriha naki na hau niho andu mahinyagiririo na nikiona gatari mundu ta Murkomen akiuga ni ekuongerera mbia cia igoti ria maguta tondu World Bank ikuneaga mbia na guoko guku na igagwitia na guku riu no mwaka wonanie ati mbeca ici wina uhoti wa guhota guthi gwetha kuma kwi muingi na nikiona gatari hindi ria kwari twakombaga mbia kuma kwi World Bank hindi ya Moi he kindu giokire getagwo structural adjustment programs na niciatumire andu aingi muno mathine na thirikari ni yabutire andu aingi muno aruti a wira ayo through kindu getagwo golden handshake waneagwo mbia ciaku na miaka 40 ukero winuke na andu aingi ni macokire magithina ni undu wa uhoro ucio riu ni twagirwo muno ni kwimenyerera although mbia cia World Bank ciina raithi ni yukaga na condition ingi cia kuhinyiriria muingi na cia gutuma mundu ure wa kawaida tani nawe tugetio igoti-ini na nene nau niho turi riu thino andumiri rugire atiriri the proposals in the finance bill ati ni ko has ugania wa igoti thini wa mwaka uyu tukite exactly no kana na president ni araugire muthenya ungi araugire igoti ritu ri 14% of GDP utonga wothe wa bururi ungitarwo ri gicunje gia 14 kiuma kwi magoti na araugire ati giuma 2027 ndenda gicunje ki utonga wa bururi ya 22% gikorwo kiuma kwi igoti uguo ni kuuga gatagati ka mwaka uyu na 2027 magoti megukorwo makiingiha o mwaka na rimwe no tuguthikiriria ni toru karatathi kana bainyari kana ri horo gie gicunje kia aikari citizens kana a Kenya aria maikitie mateta mao ukuri githiru jathinga hano muno makwa riu ni maheanite na maruga atiriri ndakwe nyamu ino ni gutunina excess duty ya 25% ito on raw and refined edible oil na introducing 10% excess duty on plastic packaging material at the eco-levy ndetono ni gutumania maundu mamwe matanyetwo ri ni maundu mega to ngirikana teu tene ni twari na thina muno wa matathi ma plastic na magoti moka ma tuma horo ucio nyihanyihe ri thikũ ici andu ni maona mundu ni aragura kabagi kega gaguthia na kondunyu no korwo ni iria tene ndonaga iria riragurwo na tuminyore riu thikũ ici ndungiona andu makigura iria na minyore koguo na dignity andu ni yongererekete maundu maya mamwe ni mega no mokaga na ngarama nikio kwiragwo ungienda thakari
no mũhaka wĩigue ruo. So mamwe nĩ mega no nĩ mekũhinyĩrĩria mũingĩ. No ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ, okorwo nĩ maũndũ mau ma eco-levy, mabũrũri maingĩ ma thĩinĩ wa thĩ makoretwo mena thĩna wa pollution, especially wa maĩ, njũĩ na rĩera. Na tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩtengera, ciana nyingĩ nĩ irwaraga homa na mahũri nĩ ũndũ wa rũkũngũ rwa thimiti rũrĩa ruma factory-inĩ icio. Nĩgetha maũndũ maya mothe mahote kũrorwo rĩ, na nĩgetha tũhote kuonania atĩa kũngĩthiĩ nĩgetha andũ matige kũrwara mĩrimũ ĩno yũkaga nĩ ũndũ wa, ona mĩrimũ ĩmwe ta cancer yũkaga nĩ ũndũ wa pollution rĩ, no wega kũgĩa na magoti mau. No matigakorwo me maingĩ ũtĩ mũndũ ũrarĩ na kĩganda gĩake nĩ ekũhinga aige rĩu niĩ handũ ha gũthiĩ na mbere kwandĩka andũ aya 20 rĩ, reke thiĩ ngarĩme. Tondũ the moment people create jobs, you are helping the economy to grow. No mũndũ angĩhinga nduka yake atĩ tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha igoti, hau nĩ ti hega. Hena maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũrora na marĩa magĩrĩirwo kũregeria. Tondũ tarĩu ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ makoretwo mena goro mũno ma kũruga na nĩ twamenyerire gũtirĩoga mũcamũkio. Thĩna witũ nĩ rĩrĩ, na nĩ ngũkwĩra Maina, nĩ twatigire gũ produce indo locally. Ithuĩ twĩ ihĩrĩ, Elianto yathondekagĩrwo Kenya, kambuni ya Elianto yarĩ Naikuru, na twarehagĩrwo makomboki na marori. Thikũ ici ndũngĩona makomboki handũ, tũhandaga makomboki ma kũgĩrĩria nyoni itikae kũrĩa ngano kana maũndũ ta mau. No tene rĩ, nĩ twethondekagĩra maguta maitũ. Harĩa twathire twĩtĩra ikinya rĩ, nĩho itoĩ nĩ ha. Nĩkĩo ngũkwĩraga Kenya rĩ, tũthiaga ũguo tũkahwererekera. Tene nĩ twethondekagĩra nguo, kwarĩ na kĩganda gĩetagwo Raymond. Thikũ ici nguo citũ ciothe ciumaga Mũrĩmo. Andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ iganda icio rĩ, kinya mĩrĩngĩti tũgũraga ndubi cia kuma China, na nĩ ithuĩ twethondekagĩra mĩrĩngĩti. Rĩu tũthiaga tũgĩcokaga na thutha, na ona ũrĩa nĩ aroririe kĩũria kĩega mũno ira Moses Kuria TV-inĩ, araugire atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtingĩhota gũthondeka maratathi ta maya rĩ, marĩa mathondekaga ngathĩti citũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũthondeka ngari? Ngwĩraga karaba bandi karĩa gahũthagĩrwo ũguo kuoha mbia bengi tũgũraga na nja. Atĩ nginya toothpick. Toothpick twĩthondekaga tondũ twĩna bamboo nyingĩ. No he hĩndĩ toothpick tũragũraga kuma China. Kabini karĩa gekĩragwo ũguo maratathi ga kũnyitania maratathi tũgũraga kuma na nja. Rĩu rĩ, no mũhaka tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, we want to be a country that manufactures. Tondũ ũngĩrora mbia cia Kenya, tũgũraga indo nyingĩ kuma Mũrĩmo, indo iria twendagia. Nĩkĩo wonaga Kenya ĩna thirĩ. Tondũ tũtũraga tũrĩana mbeca kuma economy marĩa mangĩ, na ithuĩ kĩrĩa tũranea nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ndathire France, ngakora ga tea bag kaigana ũguo ka macani, na gatiracama, karendio ciringi tuge ta 200 ga tea bag. Na hĩndĩ ĩyo ndĩtwo nĩ mũtwe njethete macani ikaga. Ithuĩ twendagia macani kilo 1 ciringi 20. Kĩmũhuko kĩgima. Kana ndagũrire kilo nuthu kilo ndagũrire ciringi 100. Na Mũrĩmo kanyamũ kau kaigana ũguo ga tea bag ũrenderio ciringi 500. Rĩu ithuĩ nĩ twĩhinyagĩrĩria na tũkendia indo citũ raithi na tũkĩgũra indo tũkagũra cigoro. Wa kerĩ, indo ta ngari nĩ tũgũraga ngari nyingĩ mũno. O mwaka ma V8 maya wona gũtirĩ cithondekeirwo Kenya, Mercedes K. Tũngĩhota kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ Toyota ĩ, handũ ha kũhingũra nduka Kenya rĩ, hingũrai kĩganda. Tondũ ta Toyota ndĩrĩ kĩganda Kenya, ĩkoragwo tu na nduka peke yake. Makandĩka andũ mabũrũri marĩa mangĩ, magathondeka ngari makamarĩha, ithuĩ tũkareherwo tũkũre. Hau nĩho twĩhĩngĩcaga. Tũtikĩmenya ũrĩa tũkũ-encourage ũhoro wĩgiĩ iganda gũkũ na gwĩkĩra mikakati ĩrĩa ĩkũ-encourage iganda. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũkwaragia ũhoro wa maguta maya ma kũrĩa. Mũndũ ũrĩa ũrehaga maguta kuma Malaysia rĩ, angĩrwo atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩongerereka rĩ, nĩ egũthiĩ gwetha mũrĩmi wa makomboki nĩgetha twanjie gũthondeka maguta Kenya. Hau nĩho ngũkũrehaga atĩ no tũhote gwĩka maũndũ maya na indo ciothe to mũhaka tũgũrage kuma na nja. Tene twendagia ng'ondu ya njorĩ. Wool ĩyo nĩ ithuĩ twarĩ leading exporter ya wool thĩinĩ wa thĩ. Thikũ ici indo ciothe cia wool tũgũraga kuma China. Cio Kaĩ ng'ondu ciathirire? Na ng'ondu cirĩ okuo. Na ng'ondu irĩ okuo. Nĩ tũthiĩ karathi kana baitha tũrĩ. Karari ũhoro wĩgiĩ proposed vehicle tax unfair and ill advised. Parliament nĩ gwĩrakĩrio kĩrwo mũthenya wa ira. Nĩ andũ arĩa mathĩte kũnengerana mawoni mao. Na maroiga atĩrĩrĩ, mũroka gũtuĩkĩra atĩ mũndũ ũrĩa kũrĩ hanini mũno nĩ 5,000 na ũrĩa kũrĩ hanyingĩ mũno nĩ 1,100 thĩinĩ wa igoti rĩrĩ kũratuĩka the tax is favoring the rich na arĩa mena expensive cars
compared to majority who drive relatively affordable vehicles? He maundu meri hau twagirwo ni kurora. Wa mbere andu arĩa othe mena ngari nĩ marĩhaga igoti through maguta na nĩ marĩhaga igoti makĩgũra ngari tondũ no mũhaka thikũ ici ngari nĩ ĩrekĩrwo VAT na import duty na andũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya nĩ kwaga mĩtaratara nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Andũ magũraga ngari na matiandĩkanĩre, o ũrĩa andũ magũraga mĩgũnda na matiraheo title. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ wagũra ngari na nĩ waneo logbook, no logbook ndĩrĩ na rĩtwa rĩaku. Ũngĩrehe watho ũyũ wa kuuga atĩrĩrĩ, mwene logbook nĩ arĩrĩhaga 100,000 o mwaka rĩ, andũ nĩ mekũgĩa na mũtaratara wa kuuga atĩrĩrĩ, niĩ ndendia ngari yakwa no mũhaka njenjie. Na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũrora, ngwĩciria kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma thirikari ĩrehe igoti rĩrĩ, tondũ andũ aingĩ matwarithia ngari gũkũ magũrire na matirĩ magarũrĩrwo ngari icio. No kũngĩgĩa na mũtaratara ũkamenya atĩrĩrĩ, ngari ĩno ĩna maina wa kĩhumo nĩ ya maina, no thaa ici no ngari wonaga bara no ndũramenya nĩ ciao. Nĩ wanyita? So hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩgetha hagĩe na mũtaratara. O ũndũ ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, wagũra mũgũnda rĩ, tiga kũneo rĩthiti. Rĩthiti ya mũgũnda nĩ title. Rĩu andũ matũraga gũkũ maneagwo rĩthiti na ndũkaneo title. Na thirikari ĩthondekaga mbia waneo title tondũ no mũhaka ũrĩhe kĩndũ gĩtagwo igoti rĩrĩa rĩrĩhagio 4% rĩa stamp duty nĩgetha thirikari yone mbia we ũkĩenderia mũndũ ũrĩa ũngĩ mũgũnda kana ũkĩgũra mũgũnda. Rĩu andũ matũraga gũkũ na matarĩ na title na thirikari ndĩraneo mbeca. Rĩu ona mathiĩ kuga atĩ twakĩra ibara mũgũnda ũyũ nĩ twagũrire rĩ, mũgwakĩrwo nakĩ? Na mũtinyengeranĩte. Ĩni. Aya nĩ ndĩtona no horugi double taxation no ĩgokĩrorwo tondũ tarĩu ũguo ũroiga rĩ, mũndũ warehe ngari ĩkarĩhwo igoti, wagũra maguta okorwo nginya insurance no rĩrĩhagio igoti, mbeca iria ũrutaga cia insurance itithie igacoka ikarengwo igoti. Exactly. I think ngari ndĩtona ya ngari nĩ ĩkũrehe kĩenji mũtĩ. Ona rĩu tarĩu tondũ nĩkũratuĩka mbeca iria mũndũ arĩtũmagĩra nyina na M-Pesa nĩ arĩrĩhagio igoti rĩ, niĩ ndarĩhwo mũcara nĩ ndarĩha igoti na ndatũmĩra mami 2,000. Mami ĩno nĩ income ndĩkũrengwo igoti na no igwa harĩa mbeca ici ciumĩte already nĩ nenge igoti. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ rĩu nĩ megũtiga gwĩka transactions cia M-Pesa, ũrĩtagĩra maina agĩthiĩ gĩcagi ũkamũria ĩno ĩno kaĩ ndũkĩtũrĩre mami mbaca ĩno mũtwarire ĩno, which means we are going to increase risk ya andũ gũthiĩ na mbia ciĩ mũhuko, na tene ũhoro ũcio nĩ ũrathirĩte. Ona nĩ ũramenyaga wathiĩ gĩcagi ona ũtarĩ na mbia mũhuko na wĩna mbia thimũ-inĩ nĩ ũkũhota kũgũra kĩndũ. Rĩu rĩthia tarĩu tũrarĩ Mũrang'a mũthenya ũngĩ, harĩa hena tiru na mũndũ ũcio arakwĩra ndũkae kũhũthĩra tiru ĩyo, ndũmĩra arĩmi na nĩ handũ ona nĩ handũ he na kĩene, tondũ wahũthĩra tiru mũndũ ũcio nĩ ekũrĩhio igoti. Rĩu ũkona andũ nĩ maranjia gwetha njĩra cia gwĩthema na igoti. Na gwĩciria tugacoka harĩa ugire atĩrĩrĩ, Kenya rĩmwe nĩ tũthiaga makinya maingĩ mbere tugacoka tukariganirwo tugacokana. Exactly. Tondũ ĩno nĩ ndeto ya gũcokia rĩu bũrũri na thutha mũno makĩria. Ĩni rĩu ta imagine tũratwarire andũ aingĩ mũno mũrimũ, andũ aingĩ maihũrĩte mũrimũ na nĩ matũma mbia gĩcagi. Ũcoke uge atĩrĩrĩ, rĩu ũguo tũramũtũmire rĩ, ithuĩ mũtiraka gũkũ, nĩ wareha igoti rĩa thimiti, nĩ wareha igoti rĩa mahiga, nĩ wareha igoti rĩa cuma, ũcoke wĩrwo mbeca icio na gũtũma nĩ ũkũrĩha. Wona thĩra harĩa ũrĩ nĩ macũthĩrĩrie wega. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũhihinya mũno nĩgetha rĩrĩ rũciũ ũkahota kuona kĩndũ ũgakĩroka kũ rũciũ. Ĩni ona ng'ombe ndĩkamagwo iria rĩothe rĩgathira atĩ reke ngame rũcinĩ ĩrĩe nyeki mũthenya mũgima ngame hwaĩ-inĩ, no ndũngiuga atĩ thaa 7 ngame, thaa 8 ngame, thaa 9 ngame, ndũngĩona kĩndũ hawezi pata. Nĩ karatathi ka namba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩ rĩa ngari. Karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ ministry atĩ ĩrabatara 4 trillion. Kana nĩ kũhĩtia mahĩtia? Nĩguo handĩkĩtwo atĩ 4 trillion to modernize all roads. Trillion 4 nĩ budget ya mĩaka 4 ya maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Koguo na mũndũ akiuga ũguo rĩ, nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩciria hanini. Budget itũ ya mwaka rĩ nĩ trillion cigana? Nĩ trillion 4. Ĩyo nĩ budget ya mwaka ũmwe. Ya mwaka nĩ yakinyire tondũ nĩ irongereirwo. So ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ arenda rĩ, na angĩheo trillion ĩmwe ekũbatara mĩaka 4 kũrĩkia ũhoro ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ahetwo gĩcunjĩ gĩa 25% kĩa budget yothe. Gũtingĩhoteka. Andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ kahora. Ona ũngĩrĩa ngima rĩ, ũrũmaga ngima ũkũhota gũikia kanua.
no ndũngĩoya ngima yothe ũrĩa ĩ mathaburia wanjie gwĩtindĩkĩrĩria kanua mũndũ arĩaga kahora kahora nĩaugire atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ tũrabatara ũguo araigĩte nĩ tũrabatara birioni 30 gũthondeka bara iria cirathũkirwo nĩ mbura ũcio nĩ ũndũ andũ mangĩhota kũnyita na mangĩhota gwĩtĩkĩra no kuga atĩ tũrabatara budget ya mwaka mũgima ya bũrũri wothe tũthondeke bara ũtingĩthiĩ ũguo taruri ona mbeca iria aretie ona cia kũ-maintain imwe arakiuga nĩ taruri and they say 315 billion was required for maintenance in the next 5 years. Angĩkorwo ũguo nĩ sawa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o mwaka rĩ nĩ arabatara kĩndũ ta 70 which is okay bilioni 70 rĩ nĩ sawa ta rĩu gwitũ ngĩũka rũcinĩ rĩ he andũ tũrarĩ na thĩna mũno wa barabara na rũcinĩ ngĩinũka bara ĩrarĩ njũru rũcinĩ ndakora bara nĩ thondeke rĩu ũkona atĩrĩrĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega tondũ harĩa kuga atĩ nĩ gũkinya mburĩki ũthiĩ kahora rĩ wakora haiya bara nĩ njirũ na nĩ ĩrathondekirwo ona mũndũ nĩ aiguaga wega ndĩrarĩ kwanyu Mũrang'a ndĩrakwĩra bara ĩthondeketwo he handũ haratũra hathũkagĩria cũkũ hau kĩrĩa-inĩ kĩrĩa rĩu nĩ gũthondeka kũu rĩu kũhana tarĩ mũgeka rĩu tũngĩona maũndũ ta mau rĩ nĩ tũkuona kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega nĩ mathondeke ũguo rĩu mangiuga atĩ nĩ mekũheo bilioni 70 o mwaka rĩ cia repair rĩ it's manageable na rĩu rĩ andũ aya ngira kũria mũno icio nĩcio marakĩenda mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ nĩ quotation nĩ gũtararĩ ndiranyita kĩũria mĩaka ĩyo no mĩaka ĩno wanu gũbao nĩ ũmĩũĩ ĩni akĩrĩ wa gũthiĩ gwĩtwo Nakuru no nĩ rambĩrĩirio no rĩu mĩaka ĩrĩ gũtirĩ ũndũ meka no nĩ matemete mĩtĩ na mĩtĩ yatemirwo hĩndĩ ya mũtongoria ũcio ũngĩ na twarĩ na mwĩhoko mũno bara ĩyo nĩ kwambĩrĩrio no nĩ kũrĩa rĩngĩ na macira igoti-inĩ kana ũkagĩa na ihĩngĩca kana ũkagĩa na mũndũ ũtarenda kũrĩha kwendia mũgũnda so no maka maũndũ mau mambe mathondekwo aya rĩu rĩ ndona mũgeni waku nĩ oka mheshimiwa na no mathabu ũyũ nĩ ndagĩtarĩ actually na cindano reke tũigue ũrĩa magũtũtirithia tondũ nĩ tũramarora mũno mere matũtware cece na matige gũtũhe namba nene matũhe kĩndũ tũkũhota gũtanuka kahora kaba ikinya rĩmwe exactly thabarĩ ndanjĩgĩ na ikinya rĩmwe nĩ tũĩ thabarĩ nĩ ya kilomita igana no nĩ tũthiĩ o kilomita kahora thank you karibu sana na ũgĩe na mũthenya mwega asante na mũthenya ũranyongerera mũcara tondũ ndagĩikaragia ũmũthĩ tareke kwaca mũndũ gwĩtwo atigire nĩ Molina atigire nĩ waheo gĩkombe kĩngĩ kĩa thank you wega aya thank you mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩgetha tũingĩre ikereka rĩa twaranĩra mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa thĩinĩ wa constituency ya Mathioya na mbere tũkinyĩte hau no wega ngũririkania ndĩ na thendi ciringi ngiri mbeca barivari na nĩ ciringi ngiri 300 kana ngiri 100 na nĩ mbeca iria gũkorwo gĩkũnengereria ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ tondũ ikereka rĩa kerĩ nĩ warĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo na nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi ngiri 300 ngiri 100 kana bonathi ya ciringi ngiri 10 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei 99 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi ngiri 300 ngiri 100 kana bonathi ya ngiri 10 nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo tũgĩtirĩ kana nĩgetha tũkorwo tũkĩria maũndũ merĩ matatũ megemainie marĩa marathiĩ na mbere na marĩa tũratanya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtanya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri aheshimiwa aitũ nĩ magũkorwo magĩtwarĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria na kana magĩgĩtũtetera okay tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria rĩothe ratwamũkĩra okĩre gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ
na nä thä inä wa ikereka rä a kayukaro rä rä tå gä thiä na mbere na gå teretanga kana gå gä cira gå kä aranä ria na tå kå rehagä ra atongoria na nä getha tå korwo tå gä kä aranä ria kana tå korwo tå gä kä å rania maå ndå maikarä te atä a ikereka-inä rä rä twä na må hecimi wa ndagätarä Edwin Mogo kuma kå rä a thä inä wa gä cigo kä a Mathioya Mathioya kå rä a mwena wa Murang'a gwa Itang'a nä tå korwo tå gä cira merä matatå megemainie na å rä a maå ndå maikarä te na å rä a ona thaa ici makä arä rä ria horo igä finance bill nä marathikä rä ria andå a kå rä a Mathioya. Karibu sana Muheci. Asante sana Maina Kihumo. Tutireganite niguo ithu turi o kuo na kuria Mathioya no huho na thumbi at least riu mbura ni thiete thi na andu ni mambirie gucoka back to normalcy no ibarabara ni cirarugamite gwakwo riu barabara ire ya kuria yumite kuria kwanyu yoka kuria gwitu ya mugeka kiria-ini ni rarugamite no nä tåraririe na contractor maracoka site ire yumite kuria kiria-ini igathiä kå ndå gwätagwo igathiä Mwangathi igathiä Kiruru igathiä nginya kuria Kagica Othaya ona nä maracoka site na nyingä cirakwamite cia Maramu ingä cia kå ndå gwätagwo Baghdad kuria Gacuha ona cio rä u nä cicokereirie to tå retereire mbura igwe ingä cia kå ndå kuria gwätagwo Irurä na kuria Kamune na kundu kungi kuingi riu ni ciambiriirie gwakwo koguo riu maundu ni marathii uria magiriire ona projects cia thitima ona cio ni cikwambiriria to turetereire mbura ya thirathire Farfreno yumite haha gaturi ndika hetho gaturi haha mufea ikaingirira uguo ikathie ikagira guku wa gweta giitwa igathie Muthuita igathie kaumirira Matira Kamune nä ndä mä bara yo yothe nä korwo twenjekete må no makä na må bango å rä kå na barabara ä yo plani-inä å rä a tå renda gwä ka tårenda kå mä ambå yothe tå mä thondeke fresh na tondå ithå ire må mä anä rä ri na tå ngä hota kå mä ruta kuma gwa Kera tå mä tware gwa Keniha auguo twekire ä no ä ngä ya kuma kå rä a må geka gå thiä kä rä-inä twä na mwecimu wa ndä ndä å guo nä guo tå ngä enda tondå nä standards cia Keniha cia gwaka barabara cikoragwo cirĩ igũrũ gũkĩra standards cia Kera na I want also no nyende gũkũripotera nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa budget ithuĩ nĩ kĩrĩa committee ya budget yokĩte Mathioya gwĩka public participation na I am glad kũ inform aikari a Mathioya barabara ĩrĩa tũire magiaga ya kuma kũrĩa Kanjama yaikũrũka kũrĩa Kagumo-inĩ ĩgathiĩ kũrĩa Kora wa Rũgara igakira kuria Kahua igathie Gitugi iri nginya Karugia kuria Kangema gwa Kihungi onayo ni gwikirwo budget mwaka uyu and of course ni ona barabara cia mau road iri citugiaga kuria gwa Kihungi Kangema gwa Mathioya basically Murang'a na Nyeri na Nyandarua na Kiambu nitwarĩtie na chairman wa budget na hindi twa public participation those were key priority areas and we are pleased to be informed that Mheshimiwa Ndindi Nyoro nä arekärire 5 billion cia kå rä kia barabara icio cia mau na barabara ä yo kå rä ka Maina Kihumo ä ramanisha nä 540 kilometers ä ramanisha nginya value ya mä gå nda ä rä adjacent value nä kwambata ä ramanisha andå nä makå hingå ra petrol stations along the roads ä ramanisha andå nä makå hingå ra mä kawa ä ramanisha kuma Murang'a gå thiä Nyandarua ndå rä tinda å kä gera macocoro maingä å rä kinya na ndagä 40 kana ndagä 50 koguo nä kå boost trade within the Mount Kenya counties thego na nä ndeto njega må no makä ria yao na yainä kä rä ria nä tå korwo tå rä na gwiciria na gikeno kinene muno makiria ndenda tugire thini wa ndeto ngi haha ikoretwo irehetwo wari mwari na nigetha nake mwecimu gakuya akorwo akigeja mwiroreri no ni tobe tugire thini wa karatathi kana bainya gatheti no ya People Daily na gatheti no iraria uhoro wigie maundu megie ugitiri thiini kana uhoro wigie indo iria mutongoria wa bururi wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta akoretwo agikiuga ni araimitwo na agakorwo agitetia thirikari ino ikuo thaa ici ya mwecimu wa gakuya ni tondu wa gukorwo ikimuimite uhoro wigie mushara ya aruti ya wira uhoro wigie kandi cia maguta gutirakirira turakorwo tukigwa ndeto igithie na mbere muno makiria na turakorwo tukigwa ndeto itiganite kana itaratwarana no president muthenya wa ira ni marakorirwo magikiaraniria na former president Uhuru wa Kenyatta
gukorwo magietha kihonia kia ndũgama yo ikoretwo igithie na mbere kana mateta macio uria magukorwo magikimurikwo na ungikorwo ngatheti-ini citu ni irauga uhoro wigie kamiti irakorirwo igithondekwo ya gwitigirira ati ndeto iyo ni gukorwo igikimurikwo na njira iria yagiriire nigetha nake Uhuru wa Kenyatta akorwo agikinengerwo kiria gikire giake na njira iria kiagiriire. Ni karatathi kana namba 4 ka ngatheti ya People Daily kuria etwarithitie na mbere ukiuga ati ona wabici ndeto ya wabici ya Uhuru wa Kenyatta na uhoro igie ugitiri wake o ndumwe na first lady wa mbere Mama Ngina Kenyatta onaguo ni gukorwo ugithingatwo na ni gukorwo ugikirorwo na njira iria iria yakirikuo kana uria gukiagiriire kuringana na watho wa bururi. Ni ndeto tukwenda kuigua atongoria aitu uria maigukiaria iguru riayo ni tondu twaiguire thutha miaka 2 na budget ni ikoretwo irekereirio ta bilioni 1 itikoretwo ikimenyeka kuria ikoretwo igigithie. Mwesh abogeithia murori tumenye nakuo mwena wa Nairobi gukihana atia. Thengio Maina. Kihoethe jo ni gukorwo ni ndakorwo njereirwo mo kundu gutagwo na Ivasha ugacira karengerire getoka maĩ mahiũ kĩrori na kĩkomete barabara mathaa makwa materwo no ndakiuga kaba gwicarwo handu ha gwitira ndakiuga na kono ndeka ithano tuona na mwirore ndakiuga ni kugwa matukomire ndamageithia haria hothe maratwirorera na haria maratuthikiriria na makiria ndikimere no turatirika bũrũri na bũrũri no ũrathonga na mbura rĩu rorete gukorwo ihana ta gutirika andu matigakireke ikiumagare oro ũguo ona ngorwo nĩ kĩhuga kana muti ni handu tikana kiminage atari kunegethi no rĩu tukuru muno kuria kurakiri kuhatuku muno ni maĩ ni gukoretwo gucokete gukoretwo kwina maĩ ihinda rĩrĩ mũiyũro wa maĩ rĩu dukoretwo wĩticonete no menyo mati maraitie kumamoro Maina no maramomoro igoko na Nairobi no maragothe no maramomoro koguo tugakiuga ni maundu macio no rona njira nene na andu mamenyekete andu atiaganda atia Sumali ati Sumali ndo mekara uko ya Kenya andu atuhoya kura tiangi no acio na njua ati no wega muno karirikanaga gataraca karia waringire ni wakabatara muthenya ungi koguo ndukana ringe coke ukeherie no ukorwo ni wakabatara ugu andu acio mari ona bata tondu andu acio ni andu aitu na le marorwo na matige kuhurwo njuguma tari kuigatwo maraingatwo bũrũri wa Kenya. Thenge muno makiria na ni ndacokia ngatho ni gukinya ona ndagika ithiangite no ukorwo twacira mere matatu briefly tuhutie horo uyu wa ndũgamo ya ino turonete githi na mbere na ihenya nigetha tugire horo finance bill nigetha tumenye ndeto ino muramibirika na njire hana atia. Mheshimiwa Daktari Edwin Mugo niki turakinya haha atia no nginya guthondekwo kamiti ya mugathe Uhuru wa Kenyatta gukorwo agitangikirwo uria kwagiriire Maina undu wa mbere uyu ni bũrũri ũrũmagĩrĩra watho na ũgĩkorwo perks kana benefits ici cirĩ katiba-inĩ ithuĩ ta mbunge ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtindĩka constitution ĩbuatwo tondũ we must agree Kenya ĩgũtũra in perpetuity ũgĩkorwo president ũrĩa warĩ kuo even the new constitution Mwai wa Kibaki nĩ enjoyaga benefits icio then it is automatic even former president Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩrĩirwo kũheo benefits icio but the good thing niĩ na mbunda haha kũrĩa mbunge nĩtũhetũkĩtie budget because ithuĩ ta mbunge nĩ ko appropriate we appropriate ku appropriate kumana tũheanaga budget na tũheanaga as per the constitution kana ta as per watho rĩu ũhoro wa kũrĩha nĩ ũhoro wa executive the office ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũcio nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩũria ciũria icio no nĩ kaũndũ tũcokete kuona gwakorwo budget nĩ njĩkĩre nĩ tuge nĩ ya milioni 60 ya maĩ no wathiĩ kũrĩa gũtirĩ na cash flow is a problem that happens in government tondũ thirikari ĩkorwo ĩigĩte mbeca handũ ĩrogotaga mbeca kĩrĩa tarĩu mũthenya no kũrĩha igoti wathiĩ wagũra kĩndũ yachanjwo VAT no budget tũthondeka rĩmwe tũthondeka budget tũikaranga hanini tũgathiĩ supplementary 1 kũ revise tũgathiĩ supplementary 2 in anticipation mbeca ici nĩ cigwĩka atĩa nĩ ikorogotwo kuma taxes na kuma nginya gũkomba so I think that is one of the challenges the challenge ya bũrũri ũyũ nĩ cash flow na nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno me budget-inĩ na gũtirĩ na kĩ
gutiri na mbeca and I think that is something that we need to address as a country na nikio rona ta bururi turatindika tukauga ona tutari turathie project njeru ntwambe twikire mbeca iria nguru because ciarĩ budget-inĩ na nikio igwa kindu gitagwo pending bills gigiuka tondu kindu ki budget-inĩ maina wewe ugathie ukaruta wira tondu ki budget-inĩ no gwoka cash flow mbeca cia kuriha gutiri then automatically that one equals to kindu gitagwo pending bills na riu ndukire tukiuga pending bills cirihwo pending bills almost 90% iria kire local tondu gukira pending bills cia China na aria angi international 90% local ni cia mundu wa Mount Kenya cia Mugikuyu to ithu ni turutaga biashara ndika fatwarie ma kowe ndiro igwa tugitindika pending bills icio cirihwo turenda mbeca icio ciokerere andu aitu niguo macokererie mawira na maundu macio na pending bills tihende ciambiriria no ngiririkana ciambiriria with the new constitution 2010 once we expanded our government ikona 47 county governments ikona maundu maingi ni marariha mbeca no thiri hindi ra tuga ati thirikari ya Moi wa Kibaki ni raruta wira ni tondu hindi ona we maina ona ni ndio kiugo gitagwo pending bills waruta wira augaga mbeca icio amba ciarogotwo mundu ciembekete ariho tutai turambiriria project njeru koguo no tuge ona tutari tureka maundu macio mangi tondu ino ni equivalent na pending bill tondu no marahuthira mena mahuthira koguo no twende ona ici pending bill ingi cikirihwo neno iki atia iriho ni tugutukugwa nginya uhuruye ndomereri taratwarana wega tondu thutha wa mwaria wa Uhuru wa Kenyatta ukorwa kiaria ni turaiguite nginya spokesperson wa thirikari araheana ona ndeto itari ndeto irahitana na iria tondu twacoke kuona president akiurira former president thimo Mheshimiwa Gakuya ona thirikari ikoneka ona ndirehokwo especially andũ arĩa mararuta wĩra ona thirikari nĩ tingĩrehoka igana kwa igana na tũrakinya haha nĩkĩ ũndũ wa mbere mainona gũkorwo bũrũri ndũrakorwo ũkĩrogota magoti ma kũigana kũringana na projections ũndũ ũmwe arĩ ũgwati mũnene mũno obici ĩtagwo ya presidency na presidency ni kuga ni ofisi ya munene na munini wake tutire toigwa cina acute atikana mira staff atugutiri na bia uria cimaciroraga makorwo ati mbeca ni irakinyari ofisi ya ndwara metagwo retired president igicererwo miaka iri atia budget cia miaka iri spontaneous na cina staff cina andu cina kiria kingi niki gigituma koguo no njuge iyo rade deliberate na ni uru muno gukinya mahinda magutuika ati ni tukunyarara kana tukaira tondu na aria be ofisi yo muthi mamenye hena muthenya witagwo deadline ni muthenya wa kuma ofisi yo gukinya wa exit na une mekubatara packs yao makoro magaci enjoy ona mahinda macio mekoro meki na tutire twaigua retired president Moi muthenya ono mwakiuga gutire bia tutire twaigua Kibaki retired president Kibaki akiuga ati ndahetwo mbeca niki giatuma tuigue miaka iri ya Uhuru gutire bia oro ucio ndi ndaigua ona ndi ndeciria gutigwa na niwe gongo maromirire marearia gukira ukorwo kicino ni kironda ukirite tondu miario rokire ni undu wakwa kwaria ngakiuga no ni ndamirora it was a deliberate move ya gukorwo ati ofio ikigino na gukorwo ati kioneka tetari kuo na njugi ati ni wega Uhuru Muigai wa Kenyatta I enjoy facilities iria tekiretio negative to the end tori aria ngi retired makoretwo makienjoy na gutiri kihoto ona kinini ona ndagike mungejira maina ati sitting president no aikare ati kumenya ati kana kwena thina wa bia kana gutiri cia gukorwo ne turaigwa itira matirahota kugura mitoka matirahota gwika maundu maria mangi matirahota gwaka manyumba state house njeru ati tondu gutiri na bia tukimenya ati mbeca ni ciagite guo no tigakorwo kuu ndo ciekuo nyingi muno kinya ingi turona gihana waste no gukorwo ati kwi handu ati ofisiria ndira consider ukaiga orocio na ndwagire gukorwo ati gikinya thimu ihuranirwo it should be automatic process ati ni muyo ofisi yo hau na ne budget for mbeca irakorwo twaritwo aikorwo ofisi itiraga mbeca ko maana ni ndikora kuga ati there is nothing ati kuga ati ni undu urari omission nothing that was a deliberate move go staff ofisi there na kuga ni horo watho ni na ti horo wagire ukorwo kiguika na ni uru muno gutuka ati twaru twojaga twakinya magatheti ni guturikaga turi wa action ni wega tondu ofisi no
twina mundu wetagwo chief of staff twina andu aria ange magire kumenya uria mitaratara ya thirikari ikaraga no uria rutaga wira koguo Maina it is not excusable andu aya matige office yo ndiagire ona ndagika imwe gukorwo ati igiciria ati ni guthethana iraithana nigetha heo budget yayo na constitutional na gutire mwaka wa mbeca iria yakorete kuheo ti favor not to favor at all not favor at all it is the right of that particular office. Okay. Aya, thank you. Ne ndeto ino tugukorwo tukihoka ndeto ne ukorwo tutigucoka kuigwa maundu ta mari ngi magigicokera atongoria makiheo gitio o mundu gikiro giake. Mheshimiwa Mugoto ndiramenya ni twacirwo hanini kwambiriria ndamenya ndagika ni thiangu kidogo. Ndigira turikie tutarite horugie finance bill. Finance bill no ina maundu maingi muno na akenya ru ni nywe marorete na maitho mothe. Ni tondu akungi marona tago ta mange ihinyo horo wigie makari magakiuga ni torore ya horo wigie mugate urugie finance bill no urone hanatia na ni urona ta Kenya mena right ya complain. Undu wa mbere public participation gwiciria rathirire ira kana Monday if I'm not wrong. Riu thaa ici kwina committee ya finance and national planning committee yatogoragio ni mubunge wa Moro witagwo Kuria Kimani and other members are thirikari na members of opposition na ni maroire views kuma kuri andu aingi muno maroya kuma even from some of us todo we were privileged ni mokite mathioya na as a member of parliament akire ku tukiheana views na Kenyans maheanaga divergent views no riu hindi ya maikaraga na experts riu makambiriria gucimaji makona haha no twike yo haha no twike yo tondu no imagine Kenyans aria maheanite views na iheanagwo peke yake na ati through public participation ginya emails marega ginya email SMS kila kitu koguo riu wira wa finance committee ni kugeria gucimaji kuhakikisha kwena kindu gitagwo win-win ati uyu ndanahinyiririo uyu ndaneka atia uguo. I think that is what they are doing. But currently, as we are talking, nidigiona kwa horo wa finance bill itariroka. Kile the final product. Na yoka final product kuria bunge tuvotaga close by close. Kazi muhuragirio tangobe kigira munanda ati muhuragirio guo close by close. Maina kihumo. Ona last time finance bill 2023 ni utire mundu ahorire thimu akijira abotige gutire mundu ahorire thimu akijira wagire guikia kuro wagire guikia kuro. That one nijo na budaha no confirm we vote with our own conscience. Kindu kiria turona giguteithia Wanjiku no ginya tugithure. Kindu kiria turona ni gikuhota kuraise taxes kana kuraise revenue ndeke huthire kiugo revenue no ni gutote kurikia mau ni gutote gukiria all those spending bills gitakuhinyiriria Wanjiku kiu ni tukuhetukia. Koguo I think now no reigienda kuga very clearly yareka ni ku publish to even be gutire kindu kirahithu yuke yukuma hau tuthie kure to vote close by close but the honors now will be in the National Assembly ithui ta bunge ni tugathie guthura ni tugathie guikiria crowses icio kiria kura koguo ni njui Wanjiku arore ore tugeka na gwicirie jake njugi eterere final product because we cannot say that the government is not sensitive. Ona thirikari ona ni oi kwena thina ni oi horo wa kuongerera bei ya mugate eco tax tondu what normally happens twero horo wa eco tax turagi what is the rationale gutire kindu gitari kiria what is the rationale ukora twika bei ya mugate ni kuongerera what is the rationale no twende kumenya niki koguo all those things nicho nituheagwo kuria bunge ithui riu twachambua riu nario tugakorwo tukimake kindu gitagwo informed decision but I want to thank this government tondu thirikari ya Uhuru tiga uri mutoiguire horo wa finance bill iria nda kurehe affordable housing levy if you remember hede ya COVID at least now kiria finance bill is a public discussion ni corona ni kwina openness kwina transparency na Kenyans ni marahota guchambua maundu maria mangihota kuma affect no njuge Maina ona thina witu muno ti finance bill ni horo wa wastage of resources ni jikaraga public accounts committee na mbeca iria ciuraga bururi uyu Maina mbeca nyingi ni billions and billions of money because we have institutionalized corruption
gutwikite thaa ici corruption ta kindu rigu ati ingienda ka service kuma haha no nginya ndute kanyamu uguo those leakages mbeca ciambiririe kura uguo ugakora riu nario ona thirikari arithi mbeca as long as we don't see those leakages niko igwa president niko maundu magere maigana mathatu tondu ni eriru kindu the cancer that is eating this country ni corruption turiro hau muheshimiwa uhoro igie finance bill muheshimiwa ndarora ngona IMF so far ona turona the final draft ikenete muno makiria neko iga ndeto ino ni kugeteithiriria Kenya gukorwo ikirogota magoti IMF na World Bank ni mara support muno makiria magoti macio na on the other side ne turaigwa maybe Kenya nzengine maroiga he maundu magutuhatiriria muheshimiwa gakuya oroigie mugate oroigie ko tax oroigie magoti maingi maria maroneka gukorwo makiendekithio thini wa ihinda riri na gukoneka ta mutakoretwo mu sensitive kuri makaya mawajiko maina no gakumenya ati twathire thirikari-inĩ no already bunda ĩnogetio nĩ mũrigo na nĩ wega gũtĩkaga into sense ati andũ magĩkũnyitĩrĩra nĩgetha gũke kũhanaga atĩa angĩkorwo andũ marĩ anogu nĩ mũrigo na marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũrigo nĩ ũkũmeherera nĩ kũrĩ realities cia gũkorwo atĩ akorwo nĩ mathirĩ marĩa magĩkombetwo no nginya maikete marĩho no mathirĩ maya ti castle on a stone tondu ona kuria makombirwo no matuike negotiated na nigetha maheo ihinda iraihu ya kuriha na nigetha makorwo makihereria thirikari pressure ya gukorwo ati no nginya itware andu ndarigarigo na andu makorwo magitaxwo ukinya ukorwo ni maitirwo ngingo njuge kuri maundu meri ati tax regime kwaje makiria ya ma industry eyo ni kuraga rora iganda citu ithire na twakire brother in the last finance bill tukihutukia watho wa export levy watho twathondekere mundu mwetagwo Defik murango wa korogotaga mbia ni undu wa uhoro wa wegi wonjoria wa thimiti na cuma na hii meti matanya mabundu meciragia Defik gwakinya mwetagwo clinker tondu ni atumire kurehwo export levy yo na yokire deliberately tondu ya campaign tondu mundu umwe ucio witagwo Defik no muthe reke ngwire ni atumite kambuni nyingi muno ihinge mawira ma cuma na iringi kahinga mawira ma thimiti tondu wa gukorwo onake tondu othondeka clinker icio arigetha menderie ndagũithirie koguo ona gwake igoro gukira ku import koguo ndo makaboco kuriha 25% ya import nigetha marehe thogoro gakigia iguru muno onake ne ona hewa mwekeo ndagũithagia cuma kana thimiti onake atwendagiria okure iguru tondu atwendagiria thogora na andu aria angi ona hatire handu hakiri gakiuga atiriri maũndũ ta macio nĩ magĩrĩire kũrorwo tondu tuwega gũthondeka gĩtonga kĩmwe gĩkorwo gĩkĩnina itonga iria ingĩ ciothe gĩakorwo itingĩhota gũsurvive economically andũ no gũgĩthiĩ marakĩhinga mawĩra macio magathiĩ kũrĩa gũkĩrĩ na exemption ya tax ta icio na nĩ wega kũrora nĩ kũragwo ũroraga iganda kana nĩ gũcikũria na watigwo na kĩmwe rĩ nĩ gũkũigania kũrĩha igoti yagĩtigwo gĩgĩike angorwo gĩtigũkorwo na competitors koguo maũndũ macio nĩ magĩrĩire kũrorwo ihinda rĩrĩ na ndĩreciria andũ acio metagwo iganda nĩ maikarĩte thĩ na metagwo kamĩtĩ ĩyo ya mbeca mundu gwitwo mubunge wa Moro na ndĩreciria ihinda rĩrĩ nĩ agĩrĩire kũrora kamĩtĩ ĩyo rore na ĩke ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha iganda citũ itige gũkua iria iraruta biacara ĩyo na cuma nĩgetha ikĩgwagwe tondu maina ona no ũremwo nĩ gwaka kanyũmba nĩ cuma tondu ũrakora cuma mũthĩ nĩ ciringi ngiri igĩrĩ gacuma karĩa getagwo Y12 ũgakora rũciũ ningĩ karuma ngiri igĩrĩ na matano ugakorwo ati gutirĩ na consistency na mathogora macio nĩ matuka na ndauma hau he cuma icio magoti maya mangi nigetha wongerere mĩtuka magoti mũtuka ũyũ nĩ ũrĩhaga licenses nĩ ũrĩhaga insurance mũtuka ũyũ nĩ wongerera magoti ma betũrũ waruta 8% wa mĩtwara 16
no mutoka urareha mutoka nduri andu eri ona wa mutoka no uyu no umwe mundu ucio wa mutwaririria umuhingiririe ari burithaga ukwenda gukora ngari icio ni andu ni mekuriganira macitige micii mahuthagire matatu koguo tigoti uguthondeka yongerereka ni kuri uraga tondu na maguta maya andu matirenyua tanyitira ngo nigetha ngunegereria tutiri hende to ino kwa hinde twambe twikiria nigetha tukorwo tukimenya ndeto ino nayo tondu riu ni inyu tugwo mweshimwe oiga turorete iguru ni tondu wa mendekithia maya mugwika atia ngatho cia mwanya twinikereria twikirira nigetha tucokererie twacokereria tugetha tutiri hende reti ndugathi kurayo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. This is GoTV, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event live on SuperSport on GoTV and GoTV Stream. The Euro 2024 live. That's GoTV for you. Love it. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka yo ni mingi muno. Na marito. Utwirira kuria njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami ura wanjiarire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha njeri. Tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni meiko ire tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori mario na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thank you. Gatho cia mwanya ni twacokereria turathie na mbere na gukiaraniria na turamurika cigie finance bill iria tugitanyitwo gukorwo igituhuthiria kana igituongerera murigo yarikia gukihituka kuri thiini wa bunge ya temani muthenya wa rucio no abunge ni ati mareka gutigirira ati ni twagitirwo na nete maundu maitu matiguthongomana. Tukiriro hau reke nyambe negera ne mbeca wetukira mpesa pay bill number 137171 demoneke 99 na nigetha ngorwo nginengera muhotani witu ikireka riri hihi egwitwo atia. Naomi Wangeci. Enie. Wi mwega. Ni mwega muno nonza we. Acha ni njagirite gukiraira. Wi mwana uriku? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo kwa haraka. Kwa haraka mwatukiria ki? Gũkũ no thayũ mũingĩ na mbaa ya kĩroko no kũrĩma tũrarĩma. Kwa haraka ni Nyandarua? Yeah? Ni iko Nyandarua haraka?
Eni. Oh, sawa. Riu ri. Uhoro igi magoti mayo ngira hecimi wa ndena studio atia. Okole. Ate ndoga wega tondu ngwenda igua ndungihurira bure. Tabotwire horo igi. Abotwire horo wa magoti tondu no menya magoti riu ni hindi turamurikirwo weru magoti. Ukoria. Riu ukwira hecimi wa atia metwe na studio. Yakwira ngwire ngumera atiriri ma. Ona taru uri ochumyo indo ithiete ikigiaga goro gukarituha. At least mama turirikane tondu no ithuĩ twakimaheire wĩra na no magatubatara rĩngĩ. Noguo. Ni matao tukihinyĩrĩrĩkie biũ. Thengio nĩ maigua nĩ mekwaria. Na Kenya Bengo na 300 nĩ wehotanĩra. Ai. Siathiĩ kwa haraka rĩu. Ndagũthaitha. Nayani no ũndũ andithio ũguo coke ũthitũre o rĩmwe. Nĩgetha nawe ũkĩigue wega. Manjiguĩte wega taki. Nĩ wega mũno. Ni ũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Na tũgĩthenĩrie kũu kwa haraka. Nĩngũmageithia mũno. Asante sana. Tukio kuma kwe wangeci haraka kuu ni kwa haraka Nyandarua tucokererie guku Nairobi. Nyandarua niyo kaunti ya mbere gwaka swimming pool. Aya na ndio gareke tucoke guku Nairobi na nigetha tutirihe ndereti na tutanacoka he muheshimiwa ndagitari na twambe tubrike no ya ngari hau muheshimiwa uma na nigetha tuge tuinikiririe ginya horo igati gwiciria na we thomete mathabu ri ni agi gukorwo igananite igoti tuigana ni ithuothe no tarurire ngari urakora ati iria nini ungiriha ni ngiri anga 5 iria nyingi muno ni ngiri 100 koguo ni kuroneka ta mwananchi wa kawaida tari uraingirirwo murigo muno ni thirikari no itongari icio itirahutio muno ona thirikari umenya ugite wira wayo ni bottom up ya berore wajiko igicoka kurumbu itonga na nigetha mundu gwitwo mathia oe murocio ni wega kwiyuragia kiuria wahutia gikiri hasorere woigire ya bottom up wa mitigaha ngari ici nicio ikuwa transport cia wajikwa kiuma thoko na ngari icio nicio cikoragwo igikuwa hasorere no igithie wira riria waciikirira magoti manene magoti macio matransferagwo kwi hasorere tondu mwene ngari na hindi ari nuki hathara ego transfer hathara yo he mundu ucio gukuira murigo na he mundu ucio gukuwa transport yago ni ngari ya passenger koguo ndeka mwisho hasorere uroiga ni urateithia no ureka atia no uraita haria rari haga tigiti wa guka Nairobi wa ciringi 50 igakora ni woka ciringi gana riri gana rimwe koguo hazorera no kumiro uraka atia unu wega wiciria no kuyo no magoti uroya ugeci hazorora mitigaha ni uramitiga handu ina thayo kana ona no kumithirikani uramithirikani na nigetha ndikiririe hau ni atia magoti maria twina mongerora maina uhoro wa industry iria twina cio tungithima na aria turigainie nao tondu andu arĩa matũgũthĩte kĩboko nĩ Tanzania na Uganda na andũ metagwo Ethiopia magoti mao marĩa manene mũno nĩ 25%. Ithuĩ twĩ 52 tax regime mũndũ ũcio ũramũgũtha double egũtigia kĩ nigetha survive ĩtwakĩhingire thikũ rĩa environment ĩna thayũ rĩu tuhota gwĩciria nĩ mbeca tũracaria na tugaciria twaciongerera target nĩ gũkinyanĩra no kinya ũmũthĩ KRA kuma rĩtwa mbere kũhaicia magoti ndire yarogota kũringana na target itũraga below target niki tondu andu ni kuhitha mehithaga makorera magoti koguo tugiciria horo wa kuongerera no agatweka mathabu ni guciona tuguciona kana ni kuraikura mwisho mugoto ni nyu turorete iguru ndagitari ocoko kaigwa nginya ona ici cia charges cia mbeca ndatumira maitu na ni umenya ta ciakwa cirengagirwo gikenge-ini ni ciamba ciarengwo ningi kare mukathe ndatuma na thimu ningi gathi gakarengwo ndatumira maitu no karengirwo na IMF ni rakena no riu IMF ndigututuma tuthukie maundu guku completely handu ha guthondeka maina kihumo reke gwire horo ni ndi member wa kindu gitagwo ISPAC Institute of Certified Public Accountant because I'm a CPA. Na ISPAC ni mathire makiheana views mbere ya the finance committee. I was privileged makiheana kuria Hilton Hotel ndari ku. So I met some of them. Na the nomwe ure twina guo bururi uyu tuthi twakona kindu gitagwo national tax policy. Na national tax policy imanishaga gukoragwo na bands ati mundu ni akoragwo akimenya magoti fulani ni kuma percentage ino hinya ino na purpose igoti rikoragwo ritariirio in this policy koguo tugiuka finance bill tuthia eka extract kuma from the national tax policy Tanzania obuda arauga ina national tax policy
ati ginya foreign direct investor kana mundu urenda guka kuiga kiganda guku Kenya athiaga handu agathoma ibuku akauga ungikora kiganda gya guthondeka thimiti the national tax policy ya Kenya yugaga igoti riri na riri ugathio ugeta experts magagwikira mathabu makona is it viable guka ku invest kundu kuriku guka ku invest Kenya and that is where the problem is na nikio ndauga this is the beginning ati nituraria ginya horo wa finance bills koguo henderia tu kindu na ISPAC magikira submission ciao hare mugaga why don't we first have a national tax policy exactly tax policy yo a discussion on experts alafu ireho bunge ni na buda the rest of members of parliament to me discuss then to me approve kuma hu etwaro senate kuma hau etwaro kundu gwetagwo treasury yo ni renga idaga treasury no as it stands now finance bill yegoka ukaigua eco tax ukaigua ga motor vehicle circulation tax diwe giageretwa ga export levy import levy all these things but if these things are defined minor then we could be discussing from a document and that is where our country needs to go first let's agree on the national tax policy na dogo na kidu kita national tax policy we are going to widen the tax bracket the biggest problem we are having now ni ado nini muno mari ha magoti there are very few people ati ugakora eno e-teams ni ado 50 no ado ario the mena mabiashara guku maina ni kindu milioni ici ni kindu milioni 2 tondu ni kiria ni kuri anga lipa na M-Pesa biashara uria cirihagwo no mundu ucio aika lipa na M-Pesa ndari na e-teams ko mundu ucio ndari haki tondu kurutagira rithiti so what once we have a national tax policy na turehe ISPAC na ndo ari angi then we borrow from the other countries ila shikete uguo we are going to widen the tax bracket when we widen the tax bracket maina ati mundu wothe ne arariha igoti however small it is then at that time we are going to start having a discussion ginya goikurukia kindu ta VAT currently maina I think 30% of Kenyans ndio marariha magoti andå arä magä gå makiriha 30% na hĩndĩ ĩrĩa andũ kĩrĩa twaragia na Kuria Kimani nĩtwameraga why don't you help this government come with a tax policy ĩrĩa ĩkũ-widen tax bracket tondũ niĩ ona ngĩthoma CPA kana ngĩthoma ũhoro wa magoti igoti rĩtiongagĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa kwambatia magoti ũguo Buda uga no wambatie magoti andũ mambĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo tax evasion tax evasion is illegal but tax avoidance is illegal ugakora arathi gukora expert amoni uria akwa avoid magoti and that is another problem we have in this country taru thomaina ndanaruta wira nja ndanaruta wira kundu witagwo Italy US na garuta na UN na ki UN we are exempted from taxes tondu nona mbeca ici heanagwo nĩ makiria ni member countries ko itige tax origi because this money is already taxed ona indo cia UN they are tax exempt no akoraga athungu cio turaruta nao Italy na US mathi hari system ine kuihuria araihuria arenda kuriha igoti no ndagĩrĩire gwĩka atĩa kuriha wamuria niki akwĩra no but the health care there is free gĩthomo gĩakwa niĩ gĩthomithio kĩarĩ subsidized koguo mũndũ ũcio arenda bado contribute to the growth of his country no nĩ ũrakora ũkorwo gĩka atĩa nginya system ĩgĩthondekwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kuriha igoti hiari riu kiuria kire wagirwo kwiyuria nie tondu hari na nyamu iyo nie ndaihuragia ndehe igoti hiari I never used to do it and most Africans no kuria andu marona magoti uria mareka andu acio makao merutire gwika atia kuriha magoti if our health care system works ati nie na Buda tutirabatara kuheo kadi ya insurance ya kambuni private ati kambuni ya NHIF ĩrĩa maina nayo niĩ ndĩ nayo ĩrĩa Wanjiku na maina wa mathio enayo ĩyo nĩ gũtũma to access the same services if we reach there maina gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa magoti because the biggest problem we are having in this country now nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo health is one big issue tondu urakora mundu rauga aya niturakiriha magoti no wathi thibitarĩ NHIF agereha gĩkĩ na nĩkĩo turauga some of these policies isi Kenya Kwanza government irambiriria ino thirikari itu like social health insurance
we hope those things will work. Tondu ciaruta tutirikora na thina wa ati ni nda deduct 2.75% mushara-ini wakwa buda na mundu uri ungi. So because if you are able to solve those things Maina tutirikora na thina ukikora uri thia guku kamenya ati we na usalama wa kutosha ni uri wa security farafara ni njega na maundu macio mai na thitima na indo icio ingi. I don't think Kenyans will be having a problem kuriha ki kuriha magoti. Thank you. Mheshimiwa Gakuya no kundu tukinyaga tarugo turaria wega tugwa ha andu akinya mukahuriririo ta ng'ombe kingira munanda uhoro igie magoti to taruma turaria uhoro wa mheshimiwa no igwa ni uramagweta nduramenya ni megukomeria Wanjiku murigo then tura expect atia to no nginya mu make decision kana mutiko na mugambo mutu wa mbere Maina ni wa kumenya ni kugia na rira tukorwo biro rira thirikari na biro na nä mbirå ä na mwaki thirikari nä ĩtaga andå ayo makagĩa na ihinda rĩa gũkorwo na PG na PG ti kĩboko kĩoyagwo nĩ ĩtagwo persuasion atongoria makahota kwarĩria andũ ao na kũmoria gĩkĩ na gĩkĩ atĩa gĩhĩtũke na PG ĩyo ĩgakorwo nĩ yaragĩria maũndũ matamaya rĩu tũraria atĩ gĩkĩ nĩ kĩrorwo gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrorwo gĩkĩ tũtirĩ kuona gĩkĩega discussion ĩyo nĩ ĩkaga wega tondũ nĩ pre-emptaga mathira macio mangi maguthie kurutana njaga ki flow ya bunge na ngwiciria mahinda ta macio ko ne megukinya no mega nigetha to highlight giki na giki na giki na giki kia mendo tutanatinda gutugekana no mahinda macio mangiaga na gucoka gukorwo kwi mundu utago majority leader na timu itagwo house leadership ituke no gutindikiriria andu mathongio niko na kwagya na division na hinda rene gukoya na division tondu amendment imwe ciaga gukorwo ni kuheo priority andu no mekuhura kura against na ndukuhura ni kwenda tondu BBI de atairwo ni gukorwo ati one man one vote one shilling yari na thina no tondu BBI ya na dosari ingi ungiamuhetukiria yengima ukorwo ni wakorwo wahetukia kironda koguo ona no finance bill ona ijega kuri indo ndaingi ukora ati ciahetuka ni githina kia mwananchi koguo kaba agoro tutiguthia amendment ukivute ona yakorwo ndi gukigwa tondu majority ni ukorwo me ukimenyitira tondu bunge thina wa Maina ni numbers iria ziriko cinyingi cia support no ikuhituka ona Gakuya kienda gekete igwe ona arugama mete iguru no wega ngakorwo ati ni nditara mwana wa ndora marekete mariregana no wega gukorwo ati maũndũ macio turore na nigetha amendment icio tuci highlight na tondu na ugwa mathio iga ni iciuka one by one koguo mahinda macio makinya amendment icio igituka considered tutina thina na bill no kuhitukia bill thank you no wega ni twirikireria kiugo kia mwisho na ndina ndo mathio ya tutiri thank you muno Maina no kwira aikaria mathio ya no turageria kumarutira wira no turamaheire bursaries zile kwagirire na ni turahitukia bill turi na mheshimiwa Gakuya kuria bunge ya kugeria kuhakikisha bursary ni igananio ireto bursaries and scholarship education basic education bursaries and scholarship bill 2024 which is under consideration ni Ministry of Education ni go problem challenges icio wiguaga cia ati mathioya bursary ni 5,000 wetagwo atia Korea North Eastern ni 50 jara we are doing it through a bill in parliament twaturagire tutigweterera ati one man one vote one shilling ati ni ndo wa bursary peke yake tondu one man one vote one shilling no nginya tucenjie constitution but we as parliament we have the capacity kuhakikisha mwana wa ijara ni athoma na mwana wa mathioya na mwana wa Embakasi kwa Embakasi North kwa mheshimiwa Gakuya ni kate ni athoma so those are some of the things we are doing on a national scale uhoro wa thitima ni turobete biu I'm very glad ati regu contractors a thitima ni magucoka kuria site kuria mathioya to ni ndamerire by 2027 ndirenda mundu konaga na kagwatira kuria gwitu mathioya na uhoro wa tubarabara oguo mheshimiwa Gakuya uga riu ni kuniarite ni makwambia kuona turagita ku ndirenda mathioya korwo hiana construction site ati okorwo ni rori imwe gitwara ikingi yenge nayo ni barabara iraka tondu ucio niguo wira uria maheire thank you next time tondu njui ni tukahinda riga mheshimiwa Gakuya briefly na ihenya Maina reke njuge ati gikire ngera kuga ni ati ngomba o muro wa guku gwitu gwitagwo Kirimaini
na njugire ndona maundu magithii handu tugukinya handu turutane njaga na ni twakinya handu tukaimana itio ndironire kurai na mucemanio ha Kiambu na ndona murata wakwa witagwo Kimani wa Icũng'wa aikia mĩario mĩritũ mũno akiuga atĩ deputy president athiaga kue rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magania mũno na nĩ ngũria andũ athuri arĩa makoragwo kuo athuri a Gĩkũyũ arĩriai anake aitũ tondũ na korwo no tũkorwo mathano makĩgũthana tũtiagĩrĩire gũkinya hau tũrutane njaga mbere ya mũingĩ koguo ndeke tũtige kuonwo na gũtuĩka nĩ ithuĩ tũrerorerwo nĩ Kenya ng'ima na thĩ ng'ima tukirutana njaga na tuheanĩte ona marũngo muthuri akorwo nĩ muthuri wa mbũri na nĩ muthuri mũkũrũ gũkĩra mũheo gĩtĩo ona akorwo egĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ tiga gwĩciria atĩ wĩna rugarĩ mũingĩ ũtuĩke atĩ ũrikagia mahiga ũrutage muthuri ta ũcio njaga reke tũkinye handũ tũtarũrĩrĩ tũtekuma nja yoho thengio no wega nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ ndacokia ngatho nĩ mahinda macio na nĩ next time no tukuona hinda rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mathaa maingĩ nĩ tondũ wa mahinda rĩu nĩtĩetagĩra mũthamaki tuma na mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North na tuma na mheshimiwa ndagĩtarĩ Edwin Mugo kuma kũrĩa mwena wa Mathioya ngatho cia mwanya nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtũtetera hau nĩho tũgũkinyia nĩgetha nake no nĩoerere mwaro na nĩ gũkuona ciringi 200 kana 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 ndemware K99 na nĩgetha ũtuĩke mũhotani nĩ paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K99 ũhotani ciringi 100 kana bonus ya 10,000 oya